Wow. So, jadi mulai lagi. Wow, wow, wow. Eh, thank you so much, Murari wa Farodi wa Dayo TV. Just a quick one. Nĩ ndagĩkĩra ngĩmũheaga updates tondũ wĩra ũyũ tũrutaga na inyuĩ ndirũrutaga ndĩ wiki, na koguo no wega kũmũhe updates tondũ nĩ kwagĩrĩire. Koguo ũrĩa wĩ hau no agĩũke nĩgetha ahote kũmũhe updates cigana ũna cia maũndũ marĩa mareyumĩria. Ĩndĩ koguo karibu sana, karibu sana. Just a brief update egemaine na ũrĩa andũ aya makĩhana ya na ihenya mũno makĩria. So karibuni sana, welcome. Koguo rĩ, mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, twĩ haha na Steven na mũtumia wake. Nĩ tũrarĩ na mũbango wa kũmarehe gũkũ St Peters tondũ nĩkuo mũthuri ũyũ akoretwo akĩrigitĩrwo, na thutha wa kũrigitwo mũndũ hiũ ũtarĩ na information ya mũndũ gwĩtwo Stephen, nĩ tũrarĩgwo Stephen mũthenya ũngĩ na tũrarĩ kĩgĩna gĩa gwĩkwo hip replacement. Nĩ accident onete, na thutha wa kuona accident yakoretwo akĩrigitĩrwo gũkũ St Stevens nĩyo ĩno ĩ haha thutha witũ, na of course hena maũndũ maingĩ mũno twarithia last time megiĩ nĩ arabatara gwĩkwo hip replacement. Nĩ akoretwo agĩthondekwo iru, anekwo surgery ya iru, na rĩu koguo tũkũmũrehete nĩgetha ahote gwĩkwo hip replacement. Na hip replacement hiyo of course nĩ twarĩtwo kana nĩ kũririkana tũkiuga mbica iria twarĩ nacio nĩ akĩrĩtwo cuma, hena cuma iho rĩ kana tiguo, hena cuma, wĩna cuma mwena ũyũ na wĩna ĩngĩ mwena nĩ kĩero, na hena cuma ĩngĩ haha ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩguo ĩhote haha ball joint-inĩ rĩtwa pelvis. Ihĩndĩ rĩa pelvis, good. Rĩu rĩ cuma ĩyo no nginya yeherio nĩgetha meke hip replacement. Koguo rĩ surgery ĩyo rĩ ndĩngĩkwo surgery ya hip replacement hatekĩtwo surgery ya kwamba kweheria cuma ĩyo, na kiuge toro nyamũ ya kũgucia masu zitagwo atĩa? Nĩguo mũkĩmenya traction. Traction na implant. Implant nĩ cuma ĩyo rĩu kũruta. Implant nĩ kũruta cuma ĩyo, na rĩu traction nĩ ũndũ wa muscles iria gũkorwo akĩoya thikũ 10 atanekwo surgery ya hip replacement. Oka nĩ tũranyitana wega. Rĩu koguo rĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, na ningĩ tũkiuma na mũtumia tondũ nĩ ũĩ nake nĩ abataire gwĩkwo MRI, na of course nĩ mũĩ nĩ akoretwo na thĩna wa mũgongo tondũ twatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkiuga arutaga wĩra supermarket, no agĩcoka akĩdevelop thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo, aheo mwana thĩna ũkĩneneha na akĩgĩa na thĩna wa spinal cord. Rĩu koguo tũima haha tũrathorwo Kenyatta, tũtirahũmũka tondũ ndeciria thibitarĩ ĩyo ĩretwo German Doctors, ndĩreciria ĩrĩ ona kũrĩa Upper Hill, na thaa ici twĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩĩru Kĩno nĩkuo St Peters ĩrĩ. Koguo tũima haha onokorwo nĩ gũtuku tũrathiĩ all the way kinya thibitarĩ ĩyo ya German Doctors tũnderwo ĩthiaga 24 hours nĩgetha tũtige nĩ ekwo MRI na twaheo report ĩyo nĩgetha acoke nayo akamĩcokia gũkũ mamĩ-analyze na mahote kuuga nĩkĩ. No harĩa tũtangĩhota gũthiĩ tũcoke nĩgetha ĩkwo analysis. Otherwise mũthuri ũgwĩtwo Steven we nĩ tũkũmũtiga gũkũ thibitarĩ. Process hiyo ya surgery hiyo rĩ gwatuĩka tũtingĩrĩha na NHIF yake nĩ exhausted. NHIF yake ĩrarũgamĩrĩrwo 300,000 tũroigĩte cia hip replacement, tũcoke tũkĩongereire tũroigĩte igana. Bahati njega
na tondu mbia citũ nĩ irakĩrire kũringana na ũrĩa tũrendaga. Koguo rĩ surgery ĩyo tũgũka ngiri 80 iyo implant na traction. So rĩu mũtumia nĩwe twĩna thĩna nake ekwamba ekwo MRI no NHIF yake yaku gwatuĩka ndĩngĩmũrũgamĩrĩra even a single cent. Rĩu nĩ ihoya andũ a Ngai akorwo mũrĩ ahoi mũhoe piũ nĩgetha twagĩthiĩ kũrĩa rĩ MRI ĩyo ndĩgakorwo na maũndũ maingĩ tondũ ĩngĩkorwo nĩ gũkorwo ĩna iũndũ nyingĩ na NHIF ndĩkũrũgamĩrĩra rĩu ningĩ ũcio nĩ mũrigo ũngĩ, no Ngai nĩ egũteithia. Koguo tũkwĩhoka maũndũ makorwo me mega nĩguo however the case gũkwĩyumĩria no nginya ũrigitwo tũtirĩ na choice, no rĩu mũthuri ũyũ nĩ egũtigwo gũkũ nĩgetha ekwo surgery ĩyo yatuĩka ya mbere acoke aheo duration ya thikũ 10 nĩgetha macio cikorwo cieka atĩ nĩgetha kũgũrũ kũgucagucio kidogo nĩgetha acoke rĩu gekwo hip replacement. Aitha ti hega? Very good. Koguo tuona nĩ wega kũmũ-update ũguo nĩgetha mũmenye ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Stephen harĩa ũkinyĩte mena mũtumia wake, maũndũ no marathiĩ na mbere na tũgĩtinda gũkũ kuma mathaa ma thaa 8 na rĩu koguo thaa ici tũima haha tũkũrora ĩmwe kwa ĩmwe nginya area ĩrĩa ya Upper Hill onakorwo nĩ gũtukuthiĩ ũrĩruga thaa cigana wambe ũkĩrekererio ũyũ atigwo gũkũ nĩnjũĩ maũndũ make nĩ mekwagĩra. Tũtinerwo ũkuma gũkũ after how long maybe nĩ ũgũ-consult wacoka nĩ ũkũhũrĩra nĩgetha tũkĩmenye kana traction ĩyo after gwĩkwo surgery no ũkĩmĩkĩre mũciĩ ona ya kũgucia kũgũrũ na nĩgetha at least ndagagĩikare ningĩ gũkũ ningĩ tũkĩremwo nĩ gũkũruta tiguo. Very good. Koguo rĩ rĩu rĩ hau nĩho maũndũ makinyĩte kwa ihinda rĩrĩ. Ũkorwo na kĩũria gĩothe no ũtũrie after MRI yake noguo tũngĩhota kwaria ũhoro wake, na tondũ andũ nĩ merutĩire kũheana mbia cia MRI yake rĩ nĩkĩo tũramũtwara. Koguo for now gũtirĩ kĩndũ tũrenda o tiga MRI yake tuonire outcome tũhote kũmenya spinal cord ĩyo yake rĩ ĩthiĩte kĩwango kĩrĩkũ na ĩrabatara attention ĩhana atĩa. Otherwise for now no macio ndikahe kaũndũ ũngiuga mũndũ gwĩtwo Stephen. Niĩ no gũcokeria mwĩroreri wa bũrũri ngatho mũno nĩ kũrũgama na ithuĩ na njĩra yo nene tũgacokia ngatho mũno. Right. Mama hena ndukuga tugire bado tuli na ngatho tugiaga gũcokia ngatho tondũ at least day one nĩ yambĩrĩria at least mũndũ ena hope ya gũthiĩ na mbere na treatment. Okay, good. Tũgũkinya hau mwĩroreri tũtige mũthuri ũyũ nĩgetha tũgũthuka Kenyatta onokorwo ndĩrona nĩ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ tigĩtie ndagĩka 34 no nginya tũthiĩ Germany doctors nĩgetha ekwo MRI. Tũcokie ngatho tũmwĩre inyuĩ mũrĩ andũ a goro mũno makĩria tondũ tuokĩte tũgĩbatara 100 na tũgĩbatara ingĩ 32 cia MRI. Mũgĩtũmĩra mũthuri ũyũ 200 ciothe na nĩ mũrandũmĩra 60 gũtũmĩra mbia ciana 64,500. Yes. 64,500. So you can imagine 264,500. Koguo na icio tũgũbatarwo thaa ici cia surgery yaku 80 twĩ nacio. Mũndũ ũrĩa rĩu ciake twĩ nacio cia MRI rĩu Ngai nĩ egũteithia. Rĩu kũu kwa MRI nĩkuo tũrenda mahoya ahoi Ngai arabukai tũramũbatara nĩgetha MRI ĩyo Ngai ateithie ndĩgakorwo na mathĩna maingĩ gũkorwo no gathĩna kanini ga-sort out ũcio thire tondũ NHIF gwatuĩka ndĩngĩkũrũgamĩrĩra. No Ngai nĩ mũhokeku igũrũ rĩa maũndũ motũ nĩ arakinyĩria ihinda rĩrĩ ũrĩa mekwenda tutafanya sawa sawa. Eroreri inyuĩ nĩ mwendete mũno mũrathimwo mũno makĩria. Toto yogurt iko aje? Inatesa? Bye bye.